ni damu kori ni dasho zili ya TV kionara watch porno pornography okay na uria joe ni muhunjia ni ya kigongona ini kia ngai aheane kiugo no maundu maria areka nyumba ri matiratwarana na kigongona na watch now eika eika no riri iguire ndaringa murango tondu ndamenyire aigua ndaringa murango ri no ku watch no ku watch aigua ndaringa murango ri ni arugire muhunjia aikarite thia ki watch porno ni aringire ndaringa ringa murango ri ndetereire nyone uria gwika tondu athia kimicomoro rimwe na githia kimihitha okay akiuma arekia kumitwara kumiga haria migire ri ni acokire agiuka kihingurira na kinikaribicithia wega muno okay nani ngimwe ndiamonirie undu handu eterere wingire muone hamwe ni kumihitha mihitha ni kumihitha mihithire ndaingira ona ndiamonirie undu ona ndinamonia he kindu ndona kira my sister aje there wira ndiguo my sister wi ho mukuru he mundu moyaine nake kariobangi niguo maririe nake akimwira ngiigua handu erira ka my sister niguo muturire ni mutindikite ni ndakionire wira kariobangi thoko na ngiandikwo na ngiruta niguo ngiruta ta mwaka umwe oki undu kiria kianyitaga tene ri gigicoka wathiä wä ra rä ngä ngiba moko ngiba magå å cio wanyandä kä te nä anjåririe kä njä ta anä karä kä kä rathi na mbere na nä ndaturagwo nä nda må no nä agä kinya handå akä he mbeca thiä thibitarä menyeke nä kä kä rangia rä u nä må rukä å yå tanamba gå ka kana nä thutha nä wokä te må rukä nä wokä te na customer cia kuigathi okay ru oto ri unge approach muciari to no na nduka yaku ni arugama umwire atiriri ni ona ingi ona besa ri no jukirie mpesa to ndu ni muciari uka kurora nduka yaku e no yu uka kurora nduka yakwa akijitira besa ajitira besa ri dathirio bahati ni ko ndamukorire no ti mamu wanyu tondu ndaiguo kä njä ra nä mohoyaga nake okay. no må ciari okay. tå gä thiä ndathi rä ndahaicire namba 23 ndoire må thurwa ngä ikå rå ka nginya bahati ndangä kora handå etiranä tie kä ngä inä gä a thitima ena må tirima na ndirä ndamona na må tirima ngä må ria kaa wä må rwaru akä njä ra aca agäcikä njå ria atä rere ä å rendaga mbeca cigana mwä ra ngä mwä ra baba ona å kä he ngiri twendi ona makä rä ma ngiri twendi rä biacara yakwa nä kå rå gama ya mpesa tondå hena andå aingä maroka kå njå ria å horo wa mbeca nä guo arutire mbeca akä nengere na kå nengere rä akä njä ra atä akä njä ra atä rerä na mbeca ici ndakå ne ndå kere må ndå onaå na å thiä å cihingå rä re nduka-inä okay wä ta mwana wa må ciari rä ndå ngä ciria kwä maå ndå ndå ngä ciria he maå ndå mangä å ka må tå rä re-inä waku na må ciari o wothe no wende mwana wake abaurå nä ndeyå ririe cio rä a nyingä tondå ndathiä wä ra-inä rä ndinä kä å ndå he thamiri yokire ngä å ria mbeca ici ndanä o cina macati å guo rä ai na ndiagä gwä ciria å ndå tondå no må ciari na wanjä ra nä we wokaga harä a nduka-inä ya no we wokaga na gå kå nderwo ndikere må ndå rä nä ndeyå ririe cio rä a nyingä na å rä a twä ndå gå na my twin sister rä niä nä ndamwä tire ngä mworia atä rä rä niä ndä raheirwo mbeca nä ng'ania ä na aranjä ra ndikere må ndå ä no å ndå å yå no å rahinyä rä no å rakå hinyä rä ria na tondå no wendera rä korwo nä we å ngä ka atä a akä njä ra no korwo arendaga rä rä andå a må ci matikame nä waheo mbeca cia wä cia wä ra na niä tå gä tiga no å guo nä guo kire aninä te thikå ithatå agä å ka kä njå rä a mbeca no ä raruta wä ra o å cio my sister rä u nake no ahå rä ire the following day rä o å yå wane mbeca nä ahå rä ire wä ra å hana atä a ngä mwä ra wä ra ndå rä na å ru tondå nä rå cinä ona ndanoka å rä a å ka arokaga ane mbeca ndanoka
da sokire kuroka riki na hindi no kagari arokagari nikio kagage kahaswa ajiraga ma thibitari o muthenya o muthenya o muthenya nyuma kwi dagitari Yes, kwero te ya murata wakwa, we mwega, niidi mwega muno makiria, muthenya wa umuthi, gacokeria ngai ngatho, ni undu wa kunjitikiria ngoro ndi haha, na tukorwo tukiaranĩria nawe. Karibu sana nda kunyita ũgeni, na ningĩkwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũsubscribe, wee ũtasubscribete nĩ ngwĩhoyaga na gĩtĩo mũno, wee wĩroragĩra hihi video ici na ndũsubscribete kindly nĩ gũkwĩhoya, ĩtĩkĩra tu gũsubscribe. Na angĩkorwo ndũni followete ona page-inĩ icio ingĩ ciakwa, Facebook, TikTok, just follow me there, na ngwĩraga ndũkũrĩhio kĩndũ o gĩothe, no gũthiĩ tu na gũclick follow. Na nĩngũkenio mũno nĩ ũndũ ũcio by the way. Itanathiĩ mũno nĩngwenda gũkwenderia kana kũrĩha thirĩ ndĩ naguo haha, gwenderie broti ndĩ nacio kuma kambuni-inĩ ya Golden Dreams Lands and Properties, na nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno arata akwa. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ndutithanie wĩra na kambuni ĩno, nĩ kuona ũrĩa makoretwo makĩdeliver title ciao, na kuona ũrĩa mathondekaga project ciao, magathondekera eroreri kana customer ciao, magathondekera project, makamathondekera project ciao wega. Ta rĩu project iria ndĩ nacio haha, ndĩ na project ĩretwo Baraka Gardens Phase 3, ĩkũrĩa mwena wa Matu, na no ndagĩka ithano kuma Matu Town, just 5 kilometers. Na ũndũ ũrĩa ũrangeririe mũno wa mũgũnda ũyũ nĩ atĩ ndĩraumire Thĩka, ndĩraumire kũndũ gũgĩtwo Rũirũ, haha ofici-inĩ cia Golden Dreams. Ginya mugunda-inĩ ũyũ hatirĩ handũ ndĩrakinyire tĩri. Ndĩrathire nginyĩte rami. Harĩa ndĩraigĩirwo director aranjĩrire yũyũ mũgũnda haha. Mũgũnda ũkomeire rami. Twakinya Matu, ona ndinamenya tũgĩkinya mũgũnda-inĩ. Tondũ ona tũtinainĩ na ndagĩka ithano, no haurithwo na iniũrũ. Handũ hakuhĩ mũno mũno mũno. Mũgũnda ũkomeire rami ũguo, ka rami. Na ndĩrakwĩra atĩ, ũyũ wĩ mũgũnda wa Golden Dreams. Opposite, hena mwako mũnene mũno ũrathiĩ na mbere hau. Thibitarĩ na academy. Ũguo handũ hau hena potential mũno. Na nĩ waigua hera mini. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, haha nĩ harabatarania nyũmba cia gũkombora, nĩ harabatarania mĩciĩ ya gũikara, nĩ harabatarania to shopping center, na rĩu opportunity nĩno arata akwa. Na nĩ njũĩ producer nĩ akũmwĩkĩrĩra nginya mwako ũcio ũrathiĩ na mbere nĩguo muone. Wĩna opportunity nene mũno mũno mũno. Director aranjĩraga atĩrĩrĩ, Simon ndĩ na ma mũndũ ũrĩa ũkũgũra mũgũnda ũyũ thaa ici, mbeca iria tũrendia. Tũgĩkinya December, nĩ agakorwo akĩendia mũgũnda ũyũ 1,600, 1,700. Na broti ici, ũrenderio bei very affordable, ciringi 1,399 Kenya shillings. Na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installment plan, cigoka ciringi 1,450 Kenya shillings, that is including title deed. Mũgũnda ũyũ ndĩramwenderia rĩ, it is a gated community. Ũngĩona gate ĩrathondekwo hau, nĩ kũndũ gũthondeketwo we wega mũno, ũgathondekerwo barabara kũu gatagatĩ, na tigo ũguo ũrenjerwo nginya borehole. Ũguo ũngĩkorwo hihi nĩ ũkwenda kũrĩma, woye tũburoti twĩrĩ hau wĩigue nĩ ũrĩrĩmaga nyanya, mũtikagiana na maĩ, wenjerwo nginya borehole hau. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda mũrata wakwa? Niĩ ta rĩu hau itangĩgĩtiga ona kũngĩthiĩ atĩa kĩrĩ o nginya njoe kagima. Twĩrĩ ũguo, nĩ magetwo nyanya hau. Na wakienda ũhoro makĩria, director wa Golden Dreams ona aranjĩrire, Simon, heana namba yakwa nĩyo ngwenda andũ mahũrĩre nayo nĩguo ngamataarĩria ũhoro makĩria. Namba ya director wa Golden Dreams ni 0727004455. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0727004455. Ĩyo wahũra ĩkuoywo nĩ director. Mũtũmĩre ka message kana ka WhatsApp, mwĩre agũtũmĩre mapu, ũcagũre broti ici citanathira, tondũ nĩ cigũthira ũrĩ o hau. No igua harĩa cirĩ, ici citirĩ na itherũ nĩ cigũthira. Ngacoka ngakwĩra atĩ twĩna mũgũnda ũngĩ kũrĩa Malindi, kana kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties mena mũgũnda ũngĩ kũrĩa Malindi, Precious Garden Malindi. Na haha nĩ ndakwĩra o rĩngĩ, hena tũburoti 10 peke yake twa ciringi 1,100, just 10 of them ciringi 1,100 cash, na installment nĩ 1,020. Wĩigĩrĩre nuthu balance ũrĩhe kahora. Tutu na tuo wacererwo, handĩrenda o andũ 10 peke yake. Na korwo ndũgũkorera tutu twa 10 rĩ, hena ingĩ cia 1,030. Ndiukana wanyita, cia 1,030, cia 50/100, nayo nĩ cash. Installment plan nĩ 1,050. Ũkaigĩrĩra nuthu, balance ũkarĩha, o kahora. Broti ici ma ũrĩa ũgũcererwo, ndũgũkora. Na ciothe ci handũ hega, ciothe ci bara-inĩ.
kimbieni haraka sana kabla hizi ziishe. Nambari dhidi ya yeye kuhe 0727004455. Na mode kere muno tondu ringi ni tikaga time haha ngi advertise migunda eno no riu haha reke ndimo iria rata kwa haha ni hundiyagira mukanjitikagiria tu na mukangiragiriria tondu ingi yagwika u ni ndafutwo wira na riu ndina rugano ndakurehera muthenya wa umuthi na ningwendo wikare hu ruthikiriria tuthikiriri mutumo uyo wa jerera tumenye uria tungiteithania nake tumenye uria tungimunyitirira tumenye uria tungimusapoti na ni rugano ruritu na rugano rwa kiha ndukehere hu murata wakwa ikara oro hau nigetha tute atugeithie na tucoke tuthie na mbere ngai wa moyo murathime. Yes, karibu sana arata kwa inyuo the okuria muri mundu othe wi mwena wa YouTube kana Facebook ni damu nyitoga ni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga guku gwitu ukeigwa bi hari hagireere no ko hihi hari uri hena maundu uragerera na maundu macio uragerera no nyenderi wabe bi igwe bi hari hagireere wabe utigane namo tuthikiririe ni ndakurehera rugano rwe haha rugano rwahutia muno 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 na ndauga ni nguka guciana inyui tondu maundu mamwe ni nyendaga ngaciana inyui nigetha mugathikiriria mukagia na uge mukagia na experience na mukagia na uhoro wa kwiruta maundu maingi muno marathie na mbere ndina utumio wa jerera ha muthenya umuthi na ni ngwenda tugeithie atwire maritwa make na tuthikiririe riu rugano rwake kuma kiambiriria nginya muisho ningendaga kuga ati maundu maria makwario haha ucio ti murugamo wakwa ni Simon Kate murugamo wa platform ciakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe na ni njugaga riria turoka haha kuheana ngano ici kana riria agenia yakwa moka kuheana ngano ici tutiukaga haha ati niguo tuthukirie mundu ritwa tutikoragwo na undu tocio na tutire twabanga guthukirie mundu ritwa twendaga tu mundu oke haha eyarie maundu maria agereire nigetha eiturire ngoro yake ihone na akorwo akiaraniria na andu ateithike na ona aranelia na mundu ihaha hihi waragerera undu tocio na ndaramenya akamenya ni kuri undu tocio itiguo mugeni wakwa niguo riu ri ni ngwenda urore kamera ici ugeithie eroreri umere maritwa maku na nigetha tucoke tuthie na mbere na kuma hau ndigwiciria ni ngwaria muno ngwenda guthikiriria rugano rwaku turoigwe from A to Z. Okay. Yoka hora utagutengelio ni mudu. Utaririe ndu maundu mari okeretu ukoretu ukigerera itiguo. Okay. Ya, karibu sana. Asante. Mm. Marito makwa. Chitago Ani Jerry. Ani Jerry. Mm. Kuma Moranga. Mm. Mathioya. Okay. Kundu gwitagwo Soi. Kundu gwitagwo? Soi. Oh, Soi. Moranga oyu ni wemwe. Okay. Mhm. Tukite guku ngenda kwirutorora kwiturura ngoro ya kwirutorora kani kwiturura kwiturura niguo ngoro ya kwehone niguo to nikoretwo ndina hinda irito rege muturire wakwa na ngarigwo uria gwathire na mbere no mahoya maria tuhoya ngai ni akorwo agitunyitirira muno tondu ritio ni mahoya uturitio ni mahoya hau nginyite nduritio ni mahoya ugu ni ugerire maundu maingi maike na marito na marikiriga no ngai ni akoro e hamwe na nie niguo tondu ikebia kuheana rugano rwakwa ndambiririe ndi thukuru ndarikia cukuru ni ndathire kwi mutumia ndaikaraga Kayole ndaikaraga Kayole tugiikara na my sister Teka. No nyende wabiriria atiriri oka nini tuiwe ka introduction ka kukanini ga uciarwo na kurerwo tucokeru ni gutukinya hawo na koro hatiri na karugano kanene ri oka introduction ka kukanini tondu hi he mundu ugikoro hi ni akwe miakeyo ukwiuria uyu no ngania uyu niguo amenyekana o tawo dauga tuciarirwo soi matuto na tuciarito turiri twi twin sister my twin sister. Ucio twin sister yo ngitagwo Wanjiru. Tuikaraga nake kuria njikaraga. Na twagithomire. Na tukirikia class 8. Twarikia class 8 turi eri. Na tukihituka. Nao baba ni akinyire andu akiuga ndangihota guthomithia mwana umwe. Ndangihota guthomithia ciana igiri. Aguthomithia mwana umwe. Riu no wathomithirio. Ni Wanjiru. Na mami na mami ni akinyire handu akiugona ni ndigutigwo na akigeria kunjethera mbeca cia guthi secondary na we waga guthomithio niki ni uria baba auga aguthomithia mwana umwe
na ni wanjiru okay na kiuria cioria nyingi muno tugitho mate turike class 8 na tuhitoke atuke ni mwana mwagucagura okay okay no ginya we uria cioria ni te uria cioria nyingi na ni goda tusokire gitwarwa course ya gutuma furana gutuma furana eh na ndamba mwanyu agutwara asa ni ari irio muno ofafanyu fafa eh okay ikiga kinya ni hagutwarwa kothi nita ni ndathire tauni ndokire guku tauni haria fafa arutagira wira na twathie ni getha tuguriro uniform to ndaugire no muhaka thome akiuga ragurira mwana ma uniform na ni wanjiru ni ndatigirwo masako masako eh haria fafa arutagira wira na ndiga ni ndaririre kirero kiaruo na makioyana na my sister ngi ikaraga kayole na magithi makigura uniform na wanjiru agituika wa kuingira cukuru secondary ni ngirire matuto secondary na agithoma nginya form 2 okay akiuma form 2 agitwarwo Rwathia na niĩ ndio ndiona ni ndokire Nairobi ngikara na my sister okay ni watuikire sister ngirwo mukuru eh nigo watuikire ni kuriherwo kothi ya utuma furana okay atwali ndarikia kothi ya furana ni ndatumangire hanini othu uria wakinya atikire ni agicokire agipass okay eh ruku makothi ngikara uguo ngiambia ndarikia kothi turaikara ndathi na mbere na guikara na my sister ni wacokire ginyitukio ngiambiria guthumburwo ni mwiri okay mwiri wa guthumbura na njira iriku ngarwara ngerigwo okay ngatwarwo thibitari niguo mami acokire akihurirwo thimu agiuka kuma gicagi kumenyeke niki kiragia tondu ndathie thibitari gutire murimu uroneka ngatwarwo Kenyatta na ndireigwa ndio ni my sister uria mukuru makatwarwo Kenyatta no ndathimirwo indo ciothe gutire murimu uroneka okay to mami ni moire step wenge na my sister magetha ndungata cia ngai nitwagire na mutumio mokihutio ni rugano rwakwa etagwo Mrs. Wainaina aikaraga thika niwe wanjoire tugikara nake okay tugituika kuhoya tukahoya na tukona maundu magicenjia riu ni gwakinyire handu ndarwara muno ri ndakomaga kinya ziko inye itari dokira. Dokira ziko inye itaro kira li. Ni marigirwo ni kitondo na kiro ndia thiaga. Ati? Ni guru twa Mrs. Wainaina. Aikara gathika haria kairi. Ni etire ahoi ngai. Mahoere. Okay. Na ngihoerwo. Na ngituika wa kuhona. Okay. Othu ni ndonaga maundu maingi. Toru ndakomaga. Makinjira ndarutaga. Cidano na kanua. Cidano na kanua? Ee. Kari kuroko wa roge toka niki. Dimenyaga niki ekwa thieta na bele. Cidano siya kutuma? Ee. Niroga no, ninyu horo wa morali ya kana? Niroga no, horo wa mautili hatu ikigirira. Todo. Edeo, dekwa kere. Ne, ndaki nyele hatu ngikoma. Giaga kukira. Ligo aho igai mokire. Makihoera muno. Mami agioka. Akarigwo ni kigwathire na mbere no ni twakihoire na ngai akigwa mahoya na kituika wa gukira okay na kinjira ndiguthi guikara gwitu tuguikara nake ndaikara kayore ihinda inene na mutumi ucio o mutumi ucio ekwira ndukuinaka kwanyu ari mwarimu wa Karoleni riu ni akinyire handu akinjira ni nduguthie tuguikara nawe na tuika mwana wakwa ni ndaikarire gwake ihinda inene ruhideo tika kuruta indo ta cindano na kanone maundu ta mariku mangi mekikaga no korwa na ndarwaraga ndatwarwo thibitari gutire murimo ugwo na tiketi ari kiundu gia kimuci ugwo ucio ni taro hwari muru waikeirio tondu agikorwo thibitari gutire murimo ri na mutinerwo mucoke na muciiri agikorwo ni kuhoerwo wahoerwo ri taro muru kana maundu ta macio ugwo okay da hoero guku Nairobi ri ni ndacokaga ngathi gicagi ndathi gicagi ngarwara na kwihinde wathi gicagi ukarwara ee ebe Nairobi asa
ndikwa mutumia cio ndiarwaraga okay tondu ari mhoi muno na mamini akinyire handu ahoyaka athiana kukienda kuhoera manyitanite na atumia mamini ari na ihinda iritu ni kurigwo ni kijeri wake ekire na mamini anyitirire muno na mahoya na mutumia cio athika etagwo mama Jerry na ngai agicoka kuni deliver okay no he handu hakinyire he my brother wiri wapasire niyo ile fanga akirigwo nikigwathire na mbere iguru ri muturire wakwa kwi mundu eciragiria no ni nikwirwo nderirwo tondu ndakomire ndathire na kuu thiini ndigicagi murango wa cuma ukihingwo na niä ndimenye no ngiigua ngihurwo ndahuragwo na guku thutha iboko riu no mbu ndaugaga makarigwo nikii riguo ni mundu waigua waingira murango thiini ahinga acania ona ndiamenyire murango ndi ndathire kuma ngikora murango ni muhinge tondu ni kuhurwo ndahuragwo na guku thutha no ndiui ndaigua gwo iboko ngakaya riu my brother ari kuo second born na akome thayo hari hari okay ni oire banga akiumira bara riu hanire ta mutwa ta waruga tondu ni kurigwo marigirwo uria gwathire na mbere okay no ngiikarire gicagi muno ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi niguo ndacokire kwa mama Jerry riu hindi no ya banga ri oya banga thiä kå ndierirwo kå rä a thire tondå nä kiria kä njä ra atä rärä Jerry tå ngä menya nä wagwä kire maå ndå maya rä no tå må nine o tondå nä onaga tarä maå ndå wekirwo nä guo ndacokire na Nairobi tondå ndä Nairobi rä ndakoragwo na thayå kuma mami mahoya na mutumia ucio mama Jerry nä mahoire må rä ndoka gwake rä nä twahoyaga må no nake na ngaikara na thayå rä u nä guo ndacokire ngä å ka Nairobi na tå gä ikara ihinda inene tå gä ikara nake ciana cia ciana ciake igä thoma ikä rä kia cukuru rä u nä andå agima rä u nä guo ndakinyä re handå ngä mwä ra tu anjohore tondå na mä aka no ä rathi å guo rä u hä ndä ä yo ndå rathiä thukuru kana gwä ka å ndå wothe gå tirä å ndå ndä reka ona å rä kå rä u nä guo ndathire kwa my sister ngä coka rä u kwa my sister tå gä ikaranga nake nä guo ndokire rä u ngä ambia ngä andä kwo nä ndandä kä o ka må kå nji harä a na ciko ndandä kä rwo nä må tumia å ngä ita ngä må ririkana rä twa nä ndariganirwo nä rä twa rä ake na ngä ruta no ndandä kwo rä ndikaraga wandä kwo wä ra kå rwara rä mwe nyimbaga moko makahana nyanya ngerwo hurå ke rä u må tumia å cio ndakinyä re handå akä njä ra atä rä kairä tu no nyende gå gå teithia ä no ambe å thiä å menye horo wa mwä rä å yå wa tondå hä ndä ä yo nä kä wekire kå imba moko kå imba maimbaga kuma haha makahana nyanya gå tunä ha ona ndingä oya kä ndå hä ndä ä yo ona ndiarä må hiku ndarä o må irä tu nä guo ndacokire na må ci na tå kä hoya rä ngä tå gä tahunjia na makä hoera na må tå rä re å gä thiä na mbere na ngä twaga kå hona å kä hona rä u nä twathiangire å guo ngä thamä ra caika ndathamä ra caika rä nä ndanjoinire kanitha warä ho na ngä tuä ka wa kå cirika kanitha å cio nä twathiaga fellowship tå gathikeca na ngä tuä ka wa kå ndelivwo rä u nä ndauga nä ndauma kwa må tumia å tagwo mama Jerry na ndandä kwo wä ra na ndoka ngä å ka ngä kombora kanyå mba ka ngiri ithatå caika tå gä ikara na må irä tu å ngä tå gacä a my sister nä akoretwo aiga wä ra kayore wa kwendia utensils akä nyandä ka nä aheaga magana matatå må thenya kahota kwä rå gamä rä ra nä gwakinyä re handå ningä ngä rwara ndarwara må rimå rä tamenyeka rä hä ndä my sister wanyandä ka ngä rwara mwä rä nginya kå imba moko ngagwaga no ningä athire na njä ra ngagwa na ndatwarwo thibitarä gå tirä må rimå å roneka my brother nä anjoire
tugikara nake tugikara nake ngarwara ngakoma ngaga gukira ndaga gukira makarigwo nike makanjoya makandwara thibitarĩ wakoma toro kaga gukira mũndũ akoma gũtukũ no ndokira nĩ manjĩta makanjũria no mũraria nao ngamera atĩ nĩ ndaragia ũtukũ ũkauga atĩa manjĩraga atĩ ndĩretana kauga aya nĩ marakora aya nĩ marahũra no niĩ hakwa ndiamenyaga rĩu nĩ gwakinyire handũ my brother magĩtana my sister na brother makĩaria ũhoro ũcio na maria rĩ kũrĩ ao matarĩ ahonoku na kũrĩ o marĩ ahonoku rĩu my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ waugire aca njeria gũthiĩ kanitha-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũhonia na no okorwo nĩ maroho ikĩirio rĩ njeri witũ nĩ akũnderibwo tondũ kwĩ Ngai nĩguo my sister nĩ etĩkĩtie Ngai ũcio mũkũrũ nĩ twagĩthire kanitha-inĩ na tũkĩhoerwo mũno na agĩtuĩka wa kũnderibwo rĩuguo nĩguo okire ndĩcaika rĩ nĩ gwakinyire handũ kwĩ mĩaka ĩthiaga ũkona mĩaka nĩ thiathire nĩguo nĩguo na akĩikara kanitha-inĩ na tũkĩonana na mwanake oku kanitha-inĩ na tũkĩendana na twendana nĩ akinyire handũ tũkĩnjĩra akĩnjĩra no no tũikaranie nĩ twathire kwĩ mũhunjia wa kanitha tũkĩmwĩra na agĩtĩkĩra tũgĩikara ta mĩaka ĩrĩ nĩguo twathire tũkĩhoya ũhiki gĩcagi rĩu mĩaka ĩno ĩrĩ mwaikarania no mwaikaranio ta boyfriend na girlfriend nĩguo twagĩcokire tũgĩthiĩ gĩcagi mwanake akĩhoywa akiuga akĩndwara ambire kũndwara kwao na mũthee akĩnjĩtĩkĩra bathainĩ rũ akĩnjĩtĩkĩra tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ gwitũ my father akĩnjĩtĩkĩra nĩ twagĩcokire tũkĩmakĩracia tũkĩheo ũhiki twaheo ũhiki nĩ twahikanirie 2009 mweri wa kana na tũgĩikara ta mĩaka ĩrĩ itarĩ ndagĩa mwana tũgĩikara na nĩ ndacokire ngĩheo mwana no thutha wa kũheo mwana maũndũ makĩambĩrĩria igũrũ rĩ kĩhiko gĩakwa maũndũ ndahikĩtio nĩ mũhunjia mũhunjia na nĩ ũrĩa ndoĩ tiguo ndakorire nĩkĩ tondũ mwanake ũcio twarĩkia kũhikania nake nĩ angarũrũkire immediately mwarĩkia kũhikania tondũ kũrĩikaraga rĩ ndakoretwo arĩ ha nyũmba ta mĩeri ĩna atanakũhikia no niĩ ndiamenyaga tondũ kũrĩa kũrĩikaraga noku twacokire after gwĩka ũhiki akĩngarũrũka ngĩona mũndũ acenjia na gũcenjia gwake nĩ kwamakirie mũno nginya ngĩrwara ulcers tondũ agarũrũka na mũgarũrũkĩre ũhana atĩa hihi mũritũ tondũ niĩ maũndũ marĩa ndeciragia timo ndakorire tondũ mwanake ũcio niĩ ndaikara thutha wa mĩeri ĩrĩ nyũmba rĩ nĩ ndathire ngĩambia wĩra ndathiaga Kampala kũgĩra indo ngoka kwendia kamũkũnji na ndoka kwendia kamũkũnji nĩ ndacokaga rũcinĩ kwĩyoga tondũ tũma Kampala tũgakinya rũcinĩ ũkadrop mũrigo kamũkũnji ũgathiĩ ũkeyoga ũgacoka wĩra-inĩ gũcapply indo ciaku rĩu nĩ ndamũkorire kĩndũ ndakinyire mũciĩ kĩndũ thema na kĩndũ cia rũcinĩ na kũmũkora niĩ ngĩringaringa mũrango ngĩona ndarahingũra na nĩ gũkĩu ngĩcũthĩrĩria mũrango-inĩ niĩ nĩ harĩa ũrĩa ndonire tigũ ndeciragia tondũ ndaiguire kũgwa thĩ tondũ wacũthĩrĩria kamũrango ũcio wahana atĩa nĩ mũrango wa cuma ũrĩa wĩkĩragwo tũnyamũ nĩ wa cuma ũrĩa wĩingĩragia kuburi ũkahike rĩu ũngĩacũthĩrĩria wĩinamĩrĩire nĩ ũkuona mũndũ nyũmba thĩinĩ ndacũthĩrĩria rĩ nĩ ndamũkorire aikarĩire gĩtĩ-inĩ aikarĩire gĩtĩ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo TV ciekĩragwo CD ũkona yani decoder ndacio na DVD DVD iria cia mĩkwa hĩndĩ ĩyo nĩguo kwa ciarĩ kuo nĩ ndamũkorire nĩ ndacũthĩrĩirie TV ngĩona ara watch porno pornography na ũrĩa njũĩ nĩ mũhunjia nĩ egũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai aheane kiugo no maũndũ marĩa areka nyũmba rĩ matiratwarana na
kigongo marawo china eika eika no rere igwire ndari ngamura ngo to ndamenyire aiwa ndari ngamura ngo ri no ku watch no ku watch aiwa ndari ngamura ngo ri ni arugire muhujia aikarite thia ki watch pono ni aringire ndari ngari ngamura ngo ri ndetereire nyone uri agweka tondu athia kimicomoro rimwe na githia kimihitha okay akiuma ararekia kumitwara kumiga haria migire ri ni acokire agiuka kihingurira na kinikaribicithia wega muno okay na ni ngimwe ndiamonire undu handu eterere wingire muone hamwe ni kumihitha mihitha ni kumihitha mihithire ndaingira ona ndiamonire undu ona ndinamonia he kindu ndona no kujuria juria thabari rahanaga atia tondu ona ndathi gutiri thimu ahuraga okay rugendo ruru othe rwa kuma Kenya guthi Uganda nigwa njirire ngimuria gutire nginyaga cai ajirire ngure iria tondu ndari wira ndari wira ajirie tunaishi kwa imani ala hedi o ndari wira na ni kuhuta gwakwa na ndi wira ri niguo ndambire ngigira bafu ngioga ngithi ngigura breakfast na ngiruga na tukinywa thaa ithatu ngiuma Shoka. Na hindi urathiete ndikuta cigana twathiaga taru tomuthi ugakinya Kampala rucio rucine mutigukoma muthimugure indo mufokore mufokere bathine hwaini ningi mwambie rugendo mukinye rucio rucine ni tathiko ithatu ni tathiko ithatu okay no ni gwakinyira handu ngimuria tirere tondu rauga tuici kwa imani ri ino nyumba ni irarihwo na muturi no muhaka uthi na mbere thiä ngå rehere thogithi cia rå me na box to nä å inä na andå aingä rä å mendagä rie anjä rire we nä gwä twetä two ngä må ria ona må ndå mwä tere nä arutaga wä ra tondå ndangä tegemea kanitha-inä nä akä regire na tå gä korwo na ihinda iritå nake må no tondå ta ndä må ndå rä nä kå rigwo atä rä rä må ndå å ara make the decision ya ge family no ndarenda kuruta wira ndara take responsibilities twekire tugithigithana tugithigina thwinana nake riu ndamitire best couples mamwaririe na ngithinge maherugano na we ndaregire ni watch kinya mwisho okay riu wathirio kiheya rugano best couples aria mandugamiririo hiki na magä å ka makä mwarä na makä akä rwo no må haka må ndå arute wä ra nä akä ugä re nä ahera na ndagacokä ra å ndå å cio rä ngä nä twagä thire tå gä ikara no niä no ndä rathi Kampala ngä mwä ra nä kwenda tå ige wä ra na ngä iga wä ra må thurwa ngä mwä ra atä rerä niä ndikå hotanä ria mawä ra merä tå ige wä ra må thurwa å rokagei na niä ngathiä Kampala rä u nä wä ra wakä mwaiga ndagä raga indo cia men icirä cati na mä buto bado no å rathi Kampala rä u ndamå agatinda må thurwa na nä ngathi Kampala å kamå gä rera indo icirä nä akinyä re andå akä remo akä njä ra ndangä hota tondå wä ra wake ti å cio wä ra wake nä wohunjia å yå karä må hunjia å rä kå nake ndarenda kuruta wira ndarenda kuruta wira we arauga wira wake ni wa kanitha-ini na ndani na kanitha ati niwe muhunjia kuo either akorwo e munini wa muhunjia na ti kanitha ici nene ni hindi kanitha uranjia ni agakinyire handu tukiremanwo nake ngiinuka kwi mami ngikimwira uria kurathi kinjira nyumiririe umiriria kairitu gako ngihiko ni kumiriria no endio ndiamenyaga ndi na nda ndathiä ngä rwarä ra må ciä na ngä tå rwo thibitarä ngä oneka ndä må ritå nä ndacokire Nairobi na ngä tiga rä u kwamba gå thi Kampala ngä ambäa gå thi må thurwa to nä arega wä ra wa må thurwa nä guo ndetire my brother andaithä rä rie no thutha ona kä ndaithagä rä ria rä wä ra å cio nä wambä te gå thira na gå tirä mbeca ndonaga nä ndakereire hinda iritå gä kinya handå kä wanja gä tire rä ha kä a må thurwa to orendä nä aninä te wä ra no ndandähagä ra mbeca nyå mba acoka nyå mba rä wä ra å cio wa pornography no gwacokereire kuona
na ndagire na hinda irito na kugia ndagire na hinda irito ndakinyira mwisho ngimwetera muhunjia muhunjia ni amwaririe muno muhunjia he muhunjia ndetire amwaririe na kimwaririe hinda inene na kihera na thutha wa kuhera ri ni acokire akiuga ndangicoka wira muthurwa okay we ni mundu mwite na ni calling yake na b ni wakinyire hando ni kiremoni nako eyo ni nda ni ambia guthumbura okay ni ndarire my brother we nyitirira wira uyu ri tondu ndani yakinyire hando ikingia okay igira my brother athi na mbere na wira no wira ucio ni wacokire ugithira uguo okay na my brother akiona mbeca ciake tondu hindi iyo ndari wira na akiiga wira wake okay ndahingire nduka na ngicoka nyumba okay no thutha wa gucoka nyumba twacokire nyumba riu tukiambia kurorana tondu ndi muritu na ndirahota guthii wira na ndirahota guthii wira wi na nda ndungihota guthii rugendo ruu ruothe niguo ndacoka nyumba ri riu niguo ndakimwirire atiriri onawe no uhe gia kuria i ona ni njigue uria wiguaga gikuhe tondu we niwe ukoretwo ukimuhe gia kuria niguo na tugiikara tugiikara riu ni ndetire my sister niguo ngikimwira uria hana ngikorwo ndi muritu ndiagerera ihinda iritu rimwe ni arandiga itari ona ki nginya ndendaga kumenya kana ndiire kana ndiriire athi kuria gwa sister yake twaikaraga hau moja ni aumaga hau sister yake ikaraga na hau inako ni athiaga karia kuo we agoke muhunu akandiga nyumba uguo na ndi muritu no ndiagire gia kuria ngigia na ihinda iritu inene muno riu gikinya handu ni gwakinya hindi ya kugia mwana niguo ta mutumia uria ciragia ri ngirihira kadi ni CHIF ni gwakinya riguo rwa mwana na ngithii ngiheo mwana niguo no ngiheo mwana ni ahoririe thimu ndiripa ona tiwe wandwarire ni ndetwarire ni undu ni ndahitukitie thiku ta mutumia uria mundu athikagiriria mwana ri ngiigua mwana wakwa ndarathaka ngitwara thibitari na ngirwo ndigucoka no ni ndabangite indo cia mwana ngithie ndakiairwo mwana o wega no we ari o muteja nginya ruciini ari o muteja no ngai ni andaithirie na ngiheo mwana na ngiinuka na tuki thiä na mbere na muturire ngithiä na mbere na kurwera mwana wakwa no no ndiragererwo ihinda iritu tondu gutire income iroka nigakinyire handu ke ndaheo mwana ndaikara ta mieri itandatu ri ni acokire akiuma agithia akindiga na muturire no riu my sisters nio mandaithagiriria my sister nio mandaithagiriria my twin sister ni okaga kandora kahurira kuo na kazini yakwa airiga gukua nio mokire makindeithiriria na muturire ndarikavari ni ndokirire na ngietha muiretu andoragire mwana ndahikite githii na ni ukio marigo ma githii ni mende ni ndathire handu mutindwa ndaraga marigo ngetia na ngainuka na muturire ugithii na mbere riu mundu uria kuhinde iyo ndio arauga arathio kanithaini full time na kauge full time no gutire kindu aroka nakio nyumba iyo ni ng'ombe ya mundu riu ni wakinyire handu ni nginoga na ngira mami ndarire mami riu ni ndanoga ndarikia ndara mami ni ndanoga ri no ndiumite gwakwa ni uria mundu noe mundu akihika wathi wira mamu wanyu ni wanoga ni kihiko giki na riu hindi na ngiinuka gicagi na ngiikara na mwana na riu hindi ino yothe ri baba wanyu ni araingirira kihiko giaku niguo akimenya uria muiritu wakwa aikaraga kana kiki aca okay baba ni akinyire handu akiunjira atiriri kihiko kiu ni ndakugiritie
Okay, okay. Na ohanini tu my sister. Ne ujitekiria okahinda kanini. Away from Golden Dreams Lands and Properties and Limited, Golden Dreams Properties and Limited, then I brought the shoulder akwederia kuria matu just 5 minutes from Matu town mogodo trawe ta Baraka Gardens phase 3 na mogodo yo okomeire ramika ukomera ramiguo ino ni rami ni fara ya rami hala kivandini fara ya rami mogodo cio okomeire ramiguo broti maguta ile wigo maguta maguta na opposite mogodo yo ri wakira rami ri haha hena academy rakwa na thibitari ugo ni handu hena potential muno handu harakura na jirane ne muno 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 na tondo broti cini ndiratangathite hindi ngiri drona ndo no kubuka marabuka twina broti hau na ni njuito ndrona kwina ndo guku online maturaga majura gyo horo wa broti Golden Dreams mena broti hau jega muno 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 just 5 minutes from a two town na shifara ini shikomeira mini broti shi ure delio shiligi giri magana matatu ma 99 broti shikomeira rami 399 Kenya shillings peke yake na oho ni urahe mweke wa kuriha na kindu tuitaga installment plan wariha na mieli itatu ukugura shiringi ngiri magana mana ma 50 wariha na mieli itandatu ukuriha shiringi ngiri magana mana ma 99 hurana beno ya thimu oro riu uge kiria wi na kio broti shi stana thira wone broti era mini hadu hau actually tondu noigwa hau ni harakwa kanda mieli ungeda gwaka kindu ta apartment no wake na noigwa bei iri uragura ungeda gwaka ka Airbnb no wake ungeda gwaka taru he mundu ranjirire bi akugura kea hau ake kamushike ga ka bedroom ithatu acoki akomborithagia ndu hau na ni kuri mundu uragura nginya aga ka kamushi aga kedia na beno niyo namba ya thimu 0727004455 0727004455 na na beno wahura ukwaria na director mwenyewe wa Golden Dreams ni ukwandika na beno hau 0727004455 dina twina broti gishi kuria Malindi Malindi urenderio shiringi ngiri igana rimwe ria 20 broti cia ki broti cia 50 by 100 hurai na beno onesho cia Malindi chihado hega muno ohakuhi na farafara 0727004455 dogetikira kuhituko ni project icio cieri ndauga dikwenda cikuhituke na nikio wona ndamba gutwikania rugano nigetha ngwirire ngwirire broti cio na broti cio cio theri ni ugwitikirio kuriha na kindu twitaga installment plan kindly call this number 0727004455 wenda broti Malindi na broti he na Malindi kwe na broti ikomi peke yake sitigarete cia shiringi ngiri kana rimwe cash na installment ngiri kana ria 20 na actually wenda kuriha kahora na mieli itandatu ukwamba urihe nuthu mbeca icio ngiri he na mieli itandatu na mbe iyo ndakuhe haha iyo ndakuhe ya Malindi niyo ndakuhe ya matu ciothe ni including title deed including title deed utire besa ingi ugucoka wirwo beterere a wongerere ati anga ongerera besa cia title anga ki apana hizo ni pesa za title ziko hapa kila kitu Golden Dreams Lands and Properties Limited karibuni sana huku jokere na baya thimu yao ndio na mudu ukijulio horo wa broti ya Malindi na baya thimu ni 0727004455 na dakwira wahura na beyo ukwaria na director mwenyewe uratha ici uratha ici ubukere ureda stana thira ndakwire cicira thara no gutharanwo ndugetikire kuhitukwo ni project ino so karibuni sana mwitikire tuthi na mbere na rugano ruru nigetha tuerere haria tugutigireire so pole sana na ndagikwira no ngiyengia bad health iri ucio rekeru tuthi na mbere guthikiria rugano ruru Rau ni wakinyire hado nginoga ngirigwo ikaike iko githiaga atia tondu wageria kurugamia mucie ndurarugama niguo ukageria ku boost muthuri ni arega ni ngombe ya mundu ire ndo guthie huduma huduma ni ni wakinyire handu agicoka nyumba ndu ni acoka nyumba completely ni ni ndaheo mwana na ndarera na ngikinya handu ngimwandikira mwiritu nigo ndacokire a step ngiambia guthie marigiti kwendia mananathi
ngiambia from haria o haria zero niguo muturire uthi na mbere tondu ni mwana o ni muiretu ino ni nyumba tondu na ndare cire kinyo horo wa nyumba wenda no nda yake ndaga kuihuria riu niguo ndakinye twendia mali mana nathire ni hakinyire handu ngiona hatire uroka kira my sister aje there wira niguo my sister wi ho mukuru he mundu moyaine nake kario bangi niguo maririe nake akimwira ngiigwa handu irira ka my sister niguo muturire ni mutindikite ni ndakionire wira kario bangi thoko na ngiandikwo na ngiruta niguo ngiruta ta mwaka umwe okio ndu kiria kianyitaga tene ri gigicoka o wathiä wä ra rä ngä ngiba moko ngiba magå rå å cio wanyandä kä te nä anjå ririe kä njä ta anä karä kä kä rathi na mbere na nä ndaturagwo nä nda må no nä agä kinya handå akä he mbeca thiä thibitarä menyeke nä kä kä rangia to nä arigirwo nä kä ndä raimba moko na magå rå nä harä å tangä ra må ndå gå thiaga å kana gå tari å to no å renda mbeca nä ndakinyire handå ngä thiä thibitarä ngethwo må rimå ndironeka nä ndacokire ningä na må ci ngä ra mami rä kå rathi na mbere ningä magä coka mahoya-inä tå gä thigä twahunjia na makä hoera nä guo rä u ndathire na mbere na må tå rä re no nä ndacokire å thoko ä yo må tumia å cio ndandeire kana kå buta må tå rä re no athire na mbere nginya harä a ndakinyire handå ngä ona ta ndä ramagia må no tondå nä thire nä ndä rire wä ra akä njä ra ngä mera atä rä rä ngä mahe ihinda methe må ndå nä getha manii njoke na må ciä nä å rä a mwä rä å ngä ire nä makä ndekereirie na makä ndekereria irathimo na akä coka må ciä acoka må ciä rä rä u må thuri nä akinyire handå ta ndiå nä atä ngiuga tondå rä u nä guo må irä tu anyonaga hwainä ngä inå ka agetha mbakama akauma agathiä auma agathiä tondå nä aramenya gä tha gä akwa gä a gå coka nyå mba nä akinyire handå rä u må irä tu akä enda kå nyita må irä tu wakwa kä ahinya må irä tu å rä kå wa wä ra å rä a ndatigagä ra mwana aia gå gå thiä atä rä u nä guo akinya hau må hunjia å yå nä må irä tu wahå rä ire thimå akä njå ria kana ndä hakuhä kumä ra wä ra ngä må ria nä mwana må rwaru akä njä ra aca ngä må ria nä kä akä njä ra pana wewe maliza å kå nje ngä mwä ra mwana ecawa okorwo mwana ecawa rä nä ngå nä ngåka twarä hakuhä kå hinga ngä hinga na hä ndä ä yo ndaikaraga u moja na tå na ngä inå ka ndainå ka nä guo ndakorire må irä tu akä rä ra ngä må ria nä kä akä njä ra njikare thia njä re na gå tirä na å ruä tondå maå ndå marä a mauma må ciä å ndinä etä kä ra mathi nambe na mbere ngä må ria nä kä hä ndä ä yo mwanake nä yogire nä athiä rä u nä må irä tu ä nyå mba na mwana ndathiä ndahutie mwana ndakora nä mwega tondå niä hakiri-inä ciakwa ndeciragia nä mwana nä guo må irä tu anjä rire rä rä nä baba wa Emmanuel akwendaga kå nyita kä ahinya ngä må ria atä no nä erä two må irä tu å cio rä ndethäirwo nä sister yake ya må thuri akä mwä ra atä rä rä å menye kå u gå tikoragwo må tumia sister-inä rä u nä era må irä tu wa wä ra kå u gå tikoragwo må tumia rä u må irä tu akä njä ra tondå må irä tu anjä rä ndi å mana arä karä kamombaruia ndi å mana sister ake arä nä ambia å kua kuna bibi wa boma rä u nä guo ndarigirwo tondå ona goka gatianjä rire no gatiätä kä rire matiakinyire handå gagä tä kä ra rä u nä thimå kahå rä re mwanake nake agä korwo akä oga na agä thi ndacokire rä u nä nyå mba hingire nä guo må nyite kä ahinya kana nä kä ekä te hi nderirwo agå rä ire mwana wakwa patiko igä rä tondå mwana wakwa arä na mä aka ena amå gå rä ire patiko hä ndä ä yo nä guo kwarä mweri wa må gwanja kä hinda-inä gä gä gå korwo na heho akä ra mwana athi agathake no må irä tu nä akinyire handå akä rega na akä rega nä guo nä guo mwä rire å kä banya ivo nä tambia mama Emmanuel rä u nä athitå kire na akä må thaitha må no
akimugurira soda ya litema ya Coca-Cola akimwira nyu eh amugurira ga soda akimwira dakauye no mwiritu ni okiria kinjira okay ivaga ona utire mudu dielire ona utire muciari dakinyeria riboti ona kana my sister no mwe dakire ugo derire ngai tuhe hinya eno kunyonia njira gikira ando ngirina ta mieri itatu daracenjia ruwa roka gugikia oho ngita mwiritu unge mwiritu joy nigetha maikare na mwiritu awira to mwikinyire mwiritu ni kinyire handu agitigira mwiritu awira eh ngimareke gwitira mwiritu yaine yi nana tuikare nake na mwikarage nake twagikarire na twikarare okay okaga thakenda gugikia ngithiwira tugacemania okay akigira no ni ndingimuria no he muratawe wahurire thimu pastor akijoria an muko salama ngimire tuko salama ngimire akijoria kuna shida shida itoke wapi akijoria Dominic ako wapi ngimire si hamukukua na yeye kwani alikuambia mlikuwa na yeye ngimire mia ngimwira akijira ngimwira tirire nie hindi ciothe njiraga mukoragwo nake okay na mukoragwo mahoya kanithai kanithaini no waikinyira handu giuka riu ngimwira ngimuhingurira ngoro yakwa ngimwira we uturite ujirite uthi akaritha mahoya na difoti ni nginyirite gutiri handu uthi wonekaga mahoya okay ndiendire kumenya kuria thiaga ndiamoririe hakinyire handu ngikira na gikira na maundu makwa ona ngwiciria niki hinda nyitiro ni answers okay ni defagire na kiehera ukiuma ku akiga athi kuhunjia saika hedo tuikaraga umoja ni detereri ya fage na agithie ni lugu ni defagire ngiuma ni gutokire miene no ya 44 duwe boma ni ndu akiundu kiria rekite eh na de timu ndu enda kwariria tondu kwendi ndao ire mai mamwe murwaru agoka ikara gwakwa ni gwetha timu tware thibitari na mai ona oka oka ndariirie mami no ngeithia mugeithirie akioga kiuma githinda cokire ru mami ni wajuririe tiriri ko tangimuhurira thimu umenye kuri ari ni nderie mami ni tikimuhurira thimu tondu ni aramenya ni agutigire gukwe murwaru na uga ni agucoka no niyo ya kifikifi na kifikifi ni ndamu twarite ni ndamu rehire driving school be ya kifikifi ya kifikifi okay ugo wale mufugo ucio eh ni umire na githi okay na umana githi gira mami tikomereria ringi ana tondu rakinjira mucini mundu ni kumiria umiririe omagereria ni ngira mami ndikumereria ringi niko tondu mwana ni ndaingiririe cukuru eh niko nyoba ndaramenya wakinya hindi ya rent akauga hurirwo thimu ngariha ni undu wa mwana na muiritu we ni ona tungiinga tu ni athiaga kuri ni athiaga kuria ni onaga kuria guthi gukoma riu ni gakinyire handu ni ngiuma ngiuka ngiikaria githura 44 okay na ndaikaria githura 44 ni ndacokire ninge kuri ni ndatiga wira ngiuka ngietha wira na ngiandikwo na dona dad kuole ri wakinyira handu kya githi kigawira tauni ni ndatigawira ru wakwa ndiko githi wira tauni githi ngethanduka ngira my sister ru ni hale ndakinya tikwamba kwa ndiko ri ngire kinya benjike wira wakwa tondu na mathina ma ndiragerera ri gutire mundu nginyumiriria kigawira wa cosmetic tauni hale OTC na wira githi wega okay mwaka wa mbere wira wakwa githi wega ehe ru ni cosmetic uredia ehe ni wakinyire handu he muciari wakwa omwe muciari waku ehe ni ageragira hau orucini orucini okay akageithia akajuria no urathi na mbere wira uhana ati agakimira wira timuru no urathi na mbere okay ni wakinyire handu daikara ta mwaka mweri mweri ukiambia kungia waikara daikara ndukaini ta mwaka mweri ga mweri ukaba kungia ngasinga ndigakinyire handu ngira my sister tiriri my sister ko tangiuka unyite hindi ndari wira wira wa warithi okay
kota gyo ka onyitire ithie thibitari menye nikekiragia okay ni wakinyira andu agyo ka kinyitirira wira na nyitirira wira ri nitwenda ngagie to nda ndato tomaga mirigo ginya nyahururu okay ugwo ni wira wa karatina eh wathito wega fio ona mami agyo kana kihoya muno tondu ni onire uria ndina customer wakinyira handu o muciari ucio ni okaga o rucini o rucini riu ni wakinyira handu muciari ucio waku akajuria wira uria uhana akarora nduka o rucini every morning kuma thaa ithatu thaa inya no ni ndamuroragira matha okay ta muciari ni wakinyira handu nduka yakwa ikirugama nduka yaku wa ukahurira customer aku ukarigwo kai matarendia tondu nona customer umuhoyagira thie ndie nigetha coke niguo ngamahurira akinjira tutakuja tutakuja no andu aya nikwehera meherire nduka-ini yakwa no ndimenyaga niki tondu waumaga njoka makora mirigo igitwarwo stage na matinoka haku na matinagera haku kundu kungi riu ni hakinyire handu nduka yakwa ri kihingura nduka rucini uria ndaumaga nyumba 5 ngithambia nduka ri kiigua kwanunga mbia muruke wa mbia na ngiruta ni indo nyone kana no nyone mbia niä ndionire mbia ngiä gä å ka nene nona ngiria cia kä åroi na yarä mwe ti nyingä ä mwe ä goka ä gathirå rå ka nduka-inä yakwa o acio manimbe makanjä ra atä rä rä ipanya ime kubi apa kwako kamä ra aca tå rakä rutanire ira na my sister nginya kå rä igå rå tondå gä ranunga nginya na nja tondå nä tå korindo nä tå korindwa tå nyitanä te hau tc ona må ndå akä hä tå ka nä iguaga må rukä tå kä rutania ngä ra my sister å kä andeithä rä rie kå rutania nduka ä yo tå rore nä mbä a ä kwä rä ire ku tå kä rutania nduka yothe igå rå na thä tå tionire ona kä na andå makä rå karä kå mbä ä yo ä kwä rä ire ithuä tå gä kä ra na my sister nduka yakwa ä kä rå gama nginya customer ikiaga gå ka nä å ndå wa må rukä å cio ranunga o må thenya o må thenya o må thenya o må thenya yothe na gå tirä ndakinyä ra andå ngä rwo nä hinya ngä ra my sister kaä gå thiaga atä ndirä customer nä ndarokaga ndahingå raga nduka ä yo na andå mendirie na nä o indo rä cia cia cosmetic thiaga nä ndendagia gå tirä må rå ndå å rorie nginya tå guta twa kwä haka ndakinyira andå ngä ra my sister nä getha nduka ä no ä rä ingä ka atä a ngä iga mpesa ngä ona må ndå å kä nyonia kå rä ngä gå ra raini ya mpesa na ngä gå ra na mpesa gä thiä ningä kä rå gama o kä må rugä kä rä a nä gä acoka kä ambä a na gä acoka rä nä ndakinyira andå rä u nderoragä ra nginya andå a mpesa makä aga gå ka no nä gwakinyire handå nätha nduka ä yo rå game biu rä nä ndetä irwo mbeca å gä tä rwo mbeca nä må ciari må ciari å yå å kaga haha rå cinä anjä tä ra mbeca rä akä njä ra ambire kå njå ria wä kå ngä mwä ra ndä nduka-inä no å hinge nduka å ngore handå hana rä u nä må rukä å yå tanamba gå ka kana nä thutha nä wokä te må rukä nä wokä te na customer ciakwa igathi rä u o ta å rä a å ngä approach må ciari tondå nona nduka yaku nä arå gama å mwä re atä rä rä niä ona ingä ona mbeca rä no njå kä rie mpesa tondå nä må ciari å yå å kaga kå rora nduka yaku no å yå å kaga kå rora nduka yakwa akä njä tä ra mbeca anjä tä ra mbeca rä ndathiä re o bahati nä kå ndamå korire no ti mamu wanyu tondå ndaigua å kä njä ra mamu wanyu nä må hoyaga nake no må ciari tå gä thiä ndathiä rä ndahaicire namba 23 ndoire må thurwa ngä ikå rå ka nginya bahati ndangä kora handå etä ranä tie kä ngä-inä gä a thitima ena må tirima na ndirä ndamona na må tirima ngä må ria kaa wä må rwaru akä njä ra aca agicikä njå ria atä rere ä å rendaga mbeca cigana mwä ra ngä mwä ra baba ona å kä he ngiri twendi ona makä rä ma ngiri twendi rä
biashara yakwa ni kurugama ya mpesa tondu hena andu ingi maroka kunjuri uhoro wa mbesa okay nigwa arutire mbesa akinengere na kunengere ri akinjira atiriri na mbesa ici ndakune ndukere mundu onao na uthio cihingurire ndukaini okay wita mwana wa muciari ri ndungiciria kwi maundu ndungiciria he maundu mangi uka muturire-ini waku na muciari wothe no wende mwana wake afaulu ni ndeyuririe ciuria nyingi tondu ndathi wira-ini ri ndini kiundu he thamiri yokire ngiuria mbeca ici ndana yo cina macalti uguo ri ai na ndiagi gwi ciria undu tondu no muciari na wanjira niwe wokaga haria nduka-ini yaku nowe wokaga na guku nderwo ndikere mundu ri ni ndeyuririe ciuria nyingi na uria twi ndugu na my twin sister ri niri ndamwitire ngimuria atiriri nii ndirahirwo mbeca ni ng'ania i na aranjira ndikere mundu no undu uyu no urahinyiri no urakuhinyiriria na tondu nowe ndera ri koo ni ungika atia akinjira no koo arendaga riri andu a muci matikame ni waheo mbeca ciawi cia wira na nii tugitigana uguo niguo kire aninite thiku ithatu agiuka akinjuri mbeca no iraruta wira o ucio my sister riu nake no ahuriire the following day ri o uyu wane mbeca ni ahuriire wira uhana atia the following day ngimwira wira nduri na uru tondu ni ruciini ona ndanoka uria oka arokaga ane mbeca ndacokire kuroka riki na hindi ino ukaga ri arokaga ri nikio kaga ageka haswa anjiraga o mathibitari o muthenya o muthenya o muthenya nyuma kwi ndagitari no kanduka-ini nikia gwika o gwikara uguo agetirania karora karora agathie arora niki ndakuga undu asa ara okay ukirora ri wonaga ararora ta mundu wi ni kuri ni wonaga mundu wi na wiru kana mundu ni kuri mundu ungikirora kwi hi na ni uguo wone mundu ucio ndai na uru okay ta muciari ndungiciria no akorwo na wiru nawe tondu aciari othe no mende ciana ciao ithereme o riu we ndwari na ru ndiari na ru o no kaga karora agacoka agathie okay tucoke haria akunengera mbeca iria ndacokire guka hau ndacokire nduka-ini riki no thimu akuhuriire akinjuria biacara ihana atia niguo ngimwira ndiri na uru no ndiendaga kumwira direct ni undu wa mbeca iriku iria neire ngira my sister atiri ai ni ndiri ndona u na igu andu guku mendirie akinjira o mundu ari muthenya wake my sister ngimwira aca u nii tiguo ndirakoragwo ngiothi ndagurite ibuku ria receipt ngimwonia ngimuhumbureria ai kai kurathie atia akinjira hoya ngai tu no gucokeria customer riu kuma hau ngirwara ngenyitwo ni ulcers tondu ndeciririe ngiuria atiriri ai kai gwathie atia ma ngai my sister ni gwakinjenjeri tagia na hinya i niguo my sister tagia na hinya wone ngai no agugucokeria customer twikarite hau nii ndanogire muno ni nduka iyo tondu gutiri kindu yarehaga ndathiaga ngaikara nduka-ini ngerorera na tene ni urendagia muno muno tondu ona ngiorire ibuku riakwa no muhaka wandike kindu wendi ukandika ni ndanina o muthenya itendetio naki onakionakionaki ona ona nginya ngaga cia fea ngakomba okay ngira my sister ikatiriri my sister okay uthi na mbere i ona okorwo no cai ukwendia riu nyingi utige kwendia maguta wambie kwendia cai na hindi iyo nguthi kuruga ngira my sister okay endie cai ri ni kwihitha turaithe tondu nona ni mwaki tutirihite kanju tondu ni cai uraruga no muhaka urihire marua makuruga na mwaki fire extinguisher no muhaka urihire andu aria marakuonaga hindi iria uratheremete ukiendia wega riu ni mona ukiendia cai maku gati ni moririe kai ningi weciria atia ndukieherie maguta wige hoteli no matiramenya kiria ndiragere ndiragerera custom wachiro my sister ni ukiria kiendia cai no githerema o gitibu-ini kiu ri he mutumia wendagia cai uku ni ukiria akira my sister atiriri sasa meamua kuuza chai hamutauza chai nake ni era my sister hautauza chai
Mm. My sister ni abia kutomani rokacho. Okay. Akanyitwo agatwaro city horo akarekio. Mm. My sister ni akinyire handu akino. Hedi ole uni ndi nyumba. O ru ni utigire wiro ri. Eh, ni ngiro ni atasto ni ndigiro kariki. Ino ni nduka. Mhm. Ni ndirariha. Ino ni nyumba yakwa ya guikara ndirariha na gutiri. Income one mweroka. Mhm. Ndakinyire handu ngira my sister tirire. Ni ni danoga. Mhm. Nakia kinoga tondu no na ni anyitiro mbeca cithi arendia cirathima na wakanjo niguo akinoga mhm othu ni ari owiro marigiti okay ni hari kwesizo ni ya kiriendagia maebe mathira ri ni saragia wiro ke wa gwika okay tukira my sister tukiruge kamukimo mhm na tukiruga twaruga kamukimo ri atiathiaga yani gutire kindu donaga maruwa mwakaria asa kwedia ti ugo rugaga karega guthie mugwikatia to rimwe tukedia ukariho muthenyo uyo kito kuringireria mundu oh eh mhm uni hakinyire handu riu nie ngihingania nduka ngicoka nyumba okay na ndacoka nyumba ndio ni kuma riu 2018 wira wakwa githira ngicoka nyumba up to now njethaga wira ndionaga na uria ndona ndira kwihindi ndirandikitwo jipanga ino ya quick mart ino ya Roosters ni ndaimbire moko na magoro wandikwo wira ukaimba ĩĩ o ta uria waimbaga mbere-inĩ ĩĩ okay na ngĩrwo hurũke kana njoke na mũciĩ kũrĩ aciari menye nĩkĩ waimba moko na njĩra ĩrĩkũ ndathire muthenya umwe wira-ini ngiigua moko makwa magitura mwanake uria twateithanagia nake tondu ndari mwena wa irio wa cabbage skuma akijuria atiriri ikai umuthi ni ki ngimwira uria ndiraigua ti uria ngoragwo ni ndiraturwo ni moko akijira we huruka guteithiririe tondu twateithanagia nake mako makiba makiba ro manager agithiururuka ri akenyo ni ndageragia kuhithana furana okay dikono no ni anyonire okay branch manager akijita akijori an shida yako ni gani ro donete moko akijori an kuja shida ya mikono ni gani kimwira misijui ati ujui ujui yache kimwira atirire ni ndiwe to ni thiete thibitari na tida tida menya ndathi mwiri indo ciothe nginya pressure sukari si sawa ciothe ni ndaheirwo rutha rwa wiki igĩrĩ manager ũcio akĩnjĩta wabici akĩnjĩra coka na mũciĩ agĩkwĩra ũcoke na mũciĩ ĩĩ no nĩ ambire kũnjũria kũrĩa hikĩte ngĩmwĩra ndahikĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na mũthuri nĩ twahĩtanĩtie ndahikĩte gĩthii nĩ akĩnjĩrire abothi kũrĩ aciari methe solution yaku tondũ ũyũ ti mũrimũ wa kawaida nĩguo niĩ ndagĩthire ndiathire mũciĩ ndacokire nyũmba tondũ mami nĩ arigagwo nĩ ũhoro wa ohakwo kũimba moko ndona wĩra ngaimba moko na magũrũ okay nĩ akinyire handũ ngĩhũrwo nĩwe akubuza yakwa mbitoka ndahũrirwo transfer ngĩtwarwo Mombasa Road quick mart ngĩka mathabu mabea ngĩona matirĩkĩra na mũcara ũrĩa ndĩraheo ndĩraikarwo 44 ngĩona mathabu ngĩka mathabu ngĩona gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra na ndingĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba nĩguo ngĩcoka nyũmba nĩ macokire makĩhũrĩra makĩnjũria ni umedicide aje ngĩmwĩra mi hakuna kitu na bakisha zote zinaishia kwa barabara makĩnjĩra thi ha Roosters ha quick mart ĩno ĩdoni don home okay they all shops ri they don't go with ya go 20 with the night shift na day shift no da dia go tuko ri hale all shops ri gikira ri ino nduthi ikinika kale maundu mari ko baraku mathutha ngai ni gere ile hida ile tono ngai ari na hinya ta ndari hatiganiria niguo ngiunika guoko icoka musi ndacoka mũciĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩhũrwo mbica ngĩrwo guoko nĩ kunĩku ũndũ ũngĩthiĩ wĩra ndingĩthiĩ wĩra
ngihogwo guoko ngikara mucimweri mugima na wikara mweri mugima riu ni ni kira kindu tondu hindi oni ni na mwana wakwa na ni mwandikire muiretu niguo wakinyira handu kinya nyumba kire makakurihika niguo no kai ni agiukire tondu broti yo ndaikarite mwene nyumba mwene broti ni akinyira handu akindihira nyumba mieri iri akinjira ndikamune mbeca Tony ona situation ile ndiragerera ndamutaririe akinjira ria kundihira nyumba mieri iri tugithie na mbere tugikaraga ru nyumba ni ta andihira mieri iri ri ngicoka wira ningingirwara ndarwara ri ndona undu woya tumai mugeni wakwa mbia kunde tumai na ngikundaga tumai ndikwenda gukiroro uguo ni ndona customer mwe haha ureda broti ici cia Malindi no arike kuguta tumai na dakwira dakoro dakoro dina broti cia Malindi kuma kwa kabuni ya Golden Dreams Lands and Properties na eno tramita Precious Garden Phase 2 just 25 kilometers from Malindi town ne broti cia 50 by 100 broti cio urederio shilingi girigana ria 30 for cash buyers na mudu rio kwenda kuriha na kindu twitaga installment ni shilingi girigana rimwe ria 50 oho dakwira he na chance he na broti komishi sitigarete ciana ihenya muno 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 ici cash ni girigana rimwe na igikoro ndi na andu 10 me haha me interested na broti cia girigana rimwe no mucio etha ici tondu ndirona day live na ndi na andu ingi muno makiria ma magana meri ukoro hii we interested no we broti cia girigana rimwe andu 10 tu anaihenya hurana beno 0727004455 broti cia na title wari ha girigana rimwe ni including title deed na ngikoro ndu na mbeca icio cio the shilingi giri icio igana rimwe ukuri hanuthu icio ni giri 50 balance ukuri na meri tadatu na wakiri na installment cio ka shilingi girigana ria 20 ici cia girigana ria 30 na cio ona cio koro ndu na mbeca cio the uri he nuthu kana uhure na beno ndakuhe murikanire uge kiria wina kio na ndakwira wahura na beyo ukwaria na director wa Golden Dreams direct ni director wa Golden Dreams uri he nuthu mbeca ici ingi uri he na mbeca tatu installment plan ni girigana ria 50 leke tuthie na mbere guthikiria rwano ruru tondu ndakwira atiriri ni kuri maundu na hi na ni o uri urathi na mbere ukiheanaga rugano my sister ndi na maundu ndiranyitana ni gukuria kawe no wanyitire uguo hihi haya riu ni wacoka nyumba Dasho kanyo bale ni darihiro nyumba mieri ile na no warihiro nyumba mieri ile ni land road niguo ya bia gwetha to biashara ingika my sister ni ajitire ucio twin sister okay akijera tirere ari muritu akijera tirere hando hahike haha ri kota ngioka wethe kindu ungiendia okay ni dagithire agicoka nyumba tondu ari hakuhikuheo mwana hede ni marigiti na githingita macungwa na daita macungwa ri na ndabirie kwendia ndendirie muthenya wa mbere ndendia muthenya wa mbere ri wa kere ndathire macungwa ni kwirorera nderoragira ru customer ndirona customer onomwe ngagura ikonia rimwe okay nyone kana ngupik what utire kido dedagia ona dururu ndoyaga thimu kamuhurira ngimuria kai guthiaga atia ni ndiretia what akijira akajira jeri ajira jeri tigori moti duredia na hidio 6 5 that withoko okay na wekinya by the nya gutire kido ri uretio na ki ni ndelire my sister tirire kai kai my sister kali kidekiru we urajira ni wedagia na wali ama my sister ni edagia tondu miake eyo yothe kumahika aturite marigiti niguo ni ndakinyira handu ngira my sister ndihuragwo ni heho tuhu kwika atia riu neno ni nyumba ni ndarihirwo ndikurihirwo ringi nyumba niguo riu ngwika atia ni nderire my sister ni ndaremwo tondu ndathiaga rucini ngainuka na rimwe ni my sister waheaga bia ya gucoka ndainu kangarĩrĩra gwake mũno ndirĩ ndĩrendia andũ nona andũ nĩmendirie na nona thoko kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo kĩendagia thoko
thoko gutire customer aku kana ke thoko ni kiria waita niguo gya kuendia ni gya kuendia very true ni akinyira andu kinogagira master ke joke okuria ngai akanyumiriria to ne oikire ngerage ugeragira na hiki ngeragira ri ngera master hiki ngeragira ri uri akona ni ajikirio nduri ngai no akamucirithia tumite thino niguo ndakira gakahoya gathikani theini gahoya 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 no same okay ni ngai wakwa ndari andiganiria although ni ndiuragia ciuria nyingi ndi na mwana irabatara kuria na kunywa mawira ni mamaya ndimenya uria gwathire na mbere no my sister ni ataithagiriria okay eh no ni chikaraga giethaga mawira okay natire ha do de dona umithio noriko naru guria tiriri ruhono ruru rwaku gwandariria ri tondu no athi thibitari na werwo no ni wega kuroraga maundu na njira ciothe na ningwenda tuchambue maundu maya hana ndiuka na wane cirio guo no athi thibitari werwo nduri na murimu from the word go mwathi mwarora maundu ma kimuci mwakora ti kimuci mwahoya maundu maya mathira wacoka wanjira atiriri ha hena mundu wakuhe ciringi ngiri ikumi na ni muciari waku na ndathikiriria rugano rwaku ndaigua kuma hindi ria kuhe ngiri ici ikumi ri maundu maku ni mathuka fiu na niwe uguka ni wonire uguo kuma hindi iyo ni mathukire mathukire na wanjira ni aroka haha o ruciini gwika atia maundu maku hihi ni uri wakire ugeciria ukona ta marauma na mucii kwanyu okay na njira iriku hihi kana wonire wonaga tari kii kina thina kana wonaga tari kii hihi thina uyu wokire rere ni hakwa ri ni ngiri ici ikumi ndaheirwo na ndayo niguo maundu makwa mambire magithuka na fio na kuma hindi iyo ndiri ndona wira what ni miaka ta igana ta kuma 2019 ginyo muthi uyu ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ ndambia kabiacara nĩ njokaga gũitari kĩndũ nyũmba na wandĩkwo ũkarwara tarĩu ndagũrire brenda ya bred coru ĩno mujipawa ndakĩona handũ taũni kengwĩ nĩ ndainũkaga ũguo wa bredi ndũragũrwo ũgwĩka atĩa waga kũgũrwo tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaitire ndathire ndacokire na tondũ wambaga gũcamũra ndoma na mũhogo na njũgũkaranga kwĩrĩ ndainũkire nacio ndetire my brother ndiredia ũtendetie ona kĩ ona kamwe na nĩ rũcinĩ na nĩ ũndũ ndĩa thoko maticagũraga ũgathiĩ thoko ũkaga kwendia ona kĩ gĩcoka mwene hau wanyandĩkĩte rĩ akĩnjĩta akĩnjĩra waruga ũcũrũ waku wetha gũkũ nĩ ũgũ na no ũkandirikana agĩkwĩra gũkũ nĩ ũgũthiĩ no niĩ ũrĩa nderĩtwo tiguo no niĩ rĩ nĩ ndamenyaga na ngĩra ngĩthiĩ ngĩruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ na ngĩra pasta ndĩrenda kwambia kwendia cũrũ hoera tu tondũ nĩyo situation yakwa na ndathiĩ rĩ nĩ twahoire mũno na ngĩthiĩ kwambia rĩ gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere ndacokire na mũhogo wakwa ndoma ciakwa ndathire ngĩcite mwana wakwa uma cukuru agĩũka akĩrwo nĩ mamu merudi na mwana wakwa thaa ici akoo affected tondũ nĩ arigagwo tondũ kwendia akĩnjĩra mamu citwende kwa pastor fulani ngamwĩra tũtaenda ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũngĩhoya rĩu ndakinyĩra andũ ngĩra mwana wakwa ona ithuĩ tũngĩhoya rĩ ngai no atũigue nĩ akinyĩra handũ ngĩra mami atĩrĩrĩ mami nĩ mũkiragwo mũkanjĩciria tondũ ũguo ndĩtigwo ingĩrĩ thaa ici kĩnjĩra je atindaga kĩnjĩra jeri ngai waku no arĩũka na iria ciothe indo ciaku iria ciothe ciairwo no irĩcoka rĩu mami nĩ atuĩka wa kũhe hinya no samkei ndingiuma hathiĩ gĩcagi ndakwĩra ndingiuma hathiĩ gĩcagi tondũ ndathiĩ gĩcagi mũciari wakwa ndendaga kũnyona mũciari waku ũrĩkũ rĩu my father baba mũciari ndendaga gũkuona nĩkĩ ndĩ ũrangĩ tondũ ndirĩ ndamũruma ndirĩ ndamũhĩtĩria
ona ni ya kamure baba kare adaiti mm akajira uma ha mm ruri nda kwiri madathire mm demo ibuka kogoro my sister kijira to inuke to adhi ama dikwado mm ni taibita kogoro muno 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 okay akijira tirire to thie tukithia kugeithia baba okay Tugithie gicagitwa gicagitwa rikia mathiko ni twathire muci tugikora baba ikarite hau methaine na my sister ni toka tifuna ni mwende muno ni baba ucio twin sister akimuria tiriri baba tarora jeri ya hana kuguru kariki okay na kundora ndorire na kundora ri amwiria tiriri Niwe kiria kimuriaga. Ati niwe? Kiria kimuriaga. Niwe kiria kikuriaga beri. Njoe. Ehe. Tuikara gito. My sister kimwira tiriri. Rufa fo ugo ugo. Nawe muciari kota ngimurathima. Igwanjitire. Akijira tiriri. Ngimuha igana. Ndari na igana. Ona ni my sister waheire. Igana. Ndari na kindu kigitiga igana. Ee. Akinengereria. Niwe baba. Aki niyo besa. Goro yake ni hathera. Kimone kere igana. Nikuwa hoire. Kichira. Kere kegi yaga mwanoyo. Oromo heleria. Ona taho yaga maho ya manene. Na hithu tuishoka tutialalire. Niku daulire mami. Muthenyo yuki. Kimwela fafa hali hali ohau. Kichira ya na tele dali na uru na dalalia. No samike ana nyono nekere ri hinda iricho ni jere ha kisagi dathi kunina mwaka itari ndainu kagisai ito mikene na nikire ku ni no igisagi nyuma aketio kiriraga maithori nike nikwiro siugo ego siugo jira go lifafa eh ireko taru Ni daru chukethe menyethe no ugeni dadina na tida. Unia kinyira andu akinjira tiriri. Bethi na ku toraga na irofi onyuaga. Besa si ku atwarire ku. Kimucokagiria to ni muciari. Ni kauma na ruo rwa kwa ngera mami anyumagari gacoka na irofi. Taikara gacoka na irofi ni gudika. Geuria. Kare kidekire muturire wakwa. Uyu ni muciari ndera kunyona. Muturire wakwa no agarurukire ikenyitira ciriki ona moko ndikenyitira na wauga wonaga thina uyu taumite kwanyu gwito ndi wonaga tari urehete ni muciari uriko baba okay nginya ugu aroraga wi munini wenda ori ori augaga ni githi githi kundathire kuhi kwa githi No ni no no hede wa waraga bi munini ri utangihikite dia hikite dia hikite ne kiru gogo na kareji kauga thino umakana muci ato ajira ndani ki hikite nda kwali tida tida winayo asa ona no thiji mudu ajeherere giti akajira madam kapa no tida dinayo okay ondu hede ndira ibaga kinya maguru mudu ageciria ni nda wina da de kanene hana maguru makaiba maguru makaiba nda kinya ndu ndira ndurite thite kiapu ngaheo pini kina ngaroro higo gutire thina ndu ndia kinya ndu ndira tumo bisa yada nda tumo bisa yada le ndu gothina ole nikire na ndire ro ndina fibroids oye na au ginyete taru nda muthenyo cio nda Last Tuesday, ni gudali kiambu. Ni gudhi no shuwa nekile. No ndali ni hida inene muno. Nwa? Kuna besa siya kuhuru bisa. Oh, tobe binye siyo drona. Drona. Nani siga na? Daula, bisa ya lia giri na magana manana. Nani siyo wae vile hida inene muno? Ee. Nani siyo kandathi magiru hithi mimi ike. Kidine. Siyo siyo de siyo kaka 28. Okay, giri giri na magana manana. Ee, no besa siyo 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 kile kuoneka. Thai kumi. Okay. Sia huwaini. Wele tena jira siyothe. Ehe siyothe. Jikalite. Tuwari na mdealire mwana wako wa duwale. Nikuwa zina wako wa shokirio kioneka.
Okay. Eh. Mhm. Adero no irutiro. Fibroids. Eh. Okay. Mm. Na riu nduri ni atia kana ni atia? Ona ki, taru ona ngiuka gukuri. Mhm. Ni mwanake wa ndumira fair. Yeah. Ni mwanake twamenyanire ndamenyire he mwanake wirega guka guku. Mhm. Etagwo kwagi. Okay, okay, mwagi ni ndamuona. Mhm. Na my sister ni ahurire thimo. Mhm. Kijira wa fair hai. Mhm. Na turamwira tumugurire saida renda. Mhm. Augire arendo. Omodo ama ya siriki kifau. Siriki kifau? Eh. Na umago kwa hegiri kumi? Eh. Kifau ni kiyaki? Na daga kiririo. Te daga kiririo? Mm. Ayai. Kiyaki? Dio eh. Ni kifau wagi tekana niki? Asa, wamadagi tepesa. Akiuga heo kifau? Eh. Mm-hmm. Na papale. Mm. My sister, oyo twinire. Mm. Akimwela papani digo kwa kifau. Mm. Kuko higana. Akirega. Tareda higana? Eh. Eh. Akiru ni ukulia. Ni ukunywa sai asa. Ni ukulia guwasi. Eh. Kulira ika guwasi. Agithiku ni higana akirega. Mm. Akiru sirigi 20. Mm-hmm. Ayo sirigi 20. Mm. Ni oire. Mm-hmm. Akiumahu. Agithihari usiogi. Mm. Usiwiriga kupas. Mm. Akimuhe kifao. Akiugare do kifao. Ala. Kimera baba igiko hetwedi ate. Mhm. Kimwe besha amuhire na kiga na kirega. Mhm. Akiugare na 20. Eh, na daga kiririo. Mhm. Agiuka hari uyungi. Akimwitia kifaa. Mhm. Ruma sister ni aki ni kimwe aki kimwe rale. Ndamwirire atiriri, mutiagirire kwe baba sidigi kifaa. To ni dhamiri cia kuitie na giciari moyo. Kimwira atiriri, muciarire. Araho ya kifau hatia. Na tono ni ndiro hakira. YouTube kwa gona mauduwe marathiri. Kime mbuti ya giri wa kwefafa kifau. Hedio ni guwairethi mu my sister. Akihulira muhuji ya wao. Akimwira. Uli ya guwathi. Umuhuji usi wao ni wameri ya tirele. Mbuti kwa giri ya kwefafu wanyo. Siki kifau. Kifau negi yaki. Ni weli wathi kanitha ini ya hoe. My sister. Ni wathi kanitha wa solo hafet. Na kihoero muno ni muhuji ucio. Oyo kiri. Dathire. Akiigino. Timundu ikanitha muno. Akiigino. Maundu makina. Makiamba kurugamira hau. What? E. Mm-hmm. Unikio ni kwiraga. Ni thina wakwa umira siringi. Ngiri ici. Ngiri ikumi. Yani uraheana kifaa uraheo kifaa umathina maku makambia mm-hmm. na ayo waheo ngiri 10 thina waku wambia mm-hmm. But I thank God tondu ni muranyitania na Pastor Sam tondu ko hihi nduri na mundu wa Ngai wi nake ri ingiamba gugutuma immediately uthi wa mbere u mwambiririe gathabari ka mahoya tondu ni angikorwo he undu njitikitie andu manehoka mahinya maingi andu manehoka Ngai nyingi andu manehoka urogi andu manehoka mothamaki maingi no mothamaki macio mothe mahoyagwo utiri uthamaki kana hinya ukirite wa Ngai Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu Ngai uria wombire iguru na thi Ngai uria tuthoma uhoro wake maandiko-ini kana bibilia-ini na tondu ni wanyitanire na ndungata njega ya Ngai na ni wanjira ni urahoirwo na maguru maraibuka maundu makuru ni maguthie wega tondu this is something very spiritual uyu ti undu wa kawaida this is spiritual na tukaga life is spiritual na ona mbeca icio wahirwo ndungimenya maundu maria ciekitwo asa tondu ni undu uria njuwi kwaria ma muciari waku agikuhe mbeca ona no akorwo tari na kindu tu akuhe shiringi ngiri ĩmwe akwĩre mwana wakwa thiũthereme uthi wambĩrĩrie kaũndũ gathereme mũno no ti kawaida atĩ mũciari wakwa akũhe mbeca uthi ũkore nĩ waharagana I don't know na no igua towe nginya arĩa mahetwo gĩbaũ ũcio ũmwe wahetwo gĩbaũ nake nĩwe uga nĩ ahurũkire nĩ ahurũkire 2021 no ti maũndũ macio magĩtũmire kana nĩ athire gwake nathi gwake akite Joska. Mm. Na my sister ni akirire hinda irito. Mm. Todo abiri akirwara sukari. Arora sukari re. Aisoka pressure ke munyita. Wa. Todi te ugori. Mm.
kidney ikifail. What? Mathina maumirio haria? Ario murwaru sukari. No pressure dia munyitete. Tondu wira pressure yo kariri. Wira wake naguo wa rugama. Okay. Ya akiuga rungwe katia ni gwaka arikagia gwaka Joska. No ni gwakinyire hando. Omuciari ucio ni athire gwake. Niguo. Doyo ni akaga. Oinoka akahoka nyumba kanini. Arugama getini ri. Ni ugire atiriri. Isi nyumba muraka ri. Mutigukinya miaka ta yakwa. Ngai. Muciari waku. Drake no kithina mbere. Ehe. Asa. What? Inoto tiedire my sister. Gali. Situation yeri ali na tutigia mwirire mauta. What? Ginya nda maka. He, hau ni horu. Riu ri. Oyi. Ru pamenyareke ngwire undu umwe. Kurwa na bara, kurwa bara na mundu we na authority iguru ria ku ri. Ni koragwo iditu muno. No undu ria ungenagia muno ri. Ni kwihoka hinya wa Ngai na kwihoka Ngai. Tondu Ngai ri, Ngai ti muria nguru na Ngai ndateyanagira mauthi. Na gutiri hindi ati madiko yesi ni mugite inyu ciana athikagira yaciari anyu. No ru kukigakinya handu ni tahau ri. Tondu wanakora aciari amwe nginya ni mendaga gukorwo ni mareka ciana cio maundu moru. Ni thindu anaigwa ndirakiuga ati raini iyo niyo yakigeretwo no ni kuga ndirauga ye. Kuri aciari nginya maheanaga ciana ciao ci ta magongona. You never know. Ni maundu maingi muno mekikaga guku muhuro uyu wa riua. No wihokete Ngai na wihokete hinya wa Ngai. Na ni njui no ko nikio wi haha muthenya wa umuthi tondu wa njira ni uhoyaga muno. Ni Ngai ukugitirite. Na ngwire mama gutire hinya ukirite hinya wa Ngai. Ona mangika ati ona manginyitana moko ona mangithimenjaga. Hinya wa Ngai noguo. Na ngacokeria Ngai ngatho niguo araku directire gwi Pastor Sam Moura. Na ni njui ri mugutorana. Process iyo wega no thi na mbere kuhoerwo na ni njui niye ni ukuruga maringi ni njui ni ukuruga maringi Ngai ni agugucokeria undu waku othe uria wairwo magongona maria mathire makirutwo hihi ugiuka muturire waku kana niguo njata yaku ihorio Ngai riwe na hinya wa gukuristo ringi you are coming ni uracoka maundu maku ni mararahuka na macoke muoyo ni undu wa hinya wa Ngai na ni njui Pastor Sam ni ajirire na muguthi na mbere kuhoya na nimwambiriria process ya deliverance and thank God for that no nawe gukumiriria ngwire riu ndugakirio thina mbere kwihoera muno tondu gutiri undu wa bata ta kumenya niki urarwa nakio ungimenya bara kuri iruma ri ni ukoragwo riu wi sawa tondu ni uramenya kiri urarwa nakio no utakumenya kuri bara yaku irauma ri ringi taru ungitwa kurwa na riera uguo ri ungiguthaki gutiri tondu ndu niki urarwa nakio no ungikorwo wina target ya kiri uragutha bara ni huthaga na tondu ni uramenya target ni ha bara yaku ni kuhutha na wina mundu ungi wa gukunyitirira riu kindu kiria nguga ni atiriri my sister ni ngwendo heane namba yaku ya thimu haha tondu ni wanjira ni urabatara ciringi ngirigana ria 20 cia guthie gwikwo operationi ni undu wa ndeno yaku ni ona nguga ni kuritu hae muritu ona hiriria nguonire na ni kumaka damaka na ciringi ngirigana ria 20 ri ni mbeca nini muno ici turabatara o andu igana rimwe ria 20 matuhio mundu ciringi ngiri imwe no anyita kana andu ngiri imwe na magana meri matuhio mundu ciringi igana riri igana rimwe na ni ngwendo heane namba yaku ya thimu haha waheana namba yaku ya thimu ri nigetha mundu ungikorwo wina support yothe angienda gugutumira na ni support either support ya kwaria nawe support ya mahoya support ya gugusupport uthi thibitari mundu ungikorwo wina wira angienda gugwitira na tondu ni njuiru no ambiria process ya kuhoerwo ri rugu ona wira ni ukunyita moko maya maku ndu kurwa ra ringi wandikwo wira ndu kuimba moko ringi ndu kuimba maguru ringi tondu kwina hinya wa Ngai na ni ngwenda witikie hinya ucio riu na witikie thakame yo ya Jesu Kristo itikire haria Calvary ati niyo riwe gukugitira na gukathe na go hinya wa Ngai utwaranage nawe riu we ndu kurwa ringi na ndu kuimba moko ringi in Jesus name na ni twete kioguo wenda uheane namba yaku ya thimu haha eroreri akwa mundu ungihota kunyitirira mwiritu uyu tondu no igwa situation ini iria ritha ici ajira for like 4 years 5 years ndari akorwe wira ndari athia kandi ku wira ukaruma moko ma ukanyita moko make ndari iga wira aiga mawira ni kuhara maharaga athie wira ini andikwo agafutwo
na tondu ni arafatara gwikwo sanjari na arafatara ociringi ngirigana rimwe ria 20 na ndirona mbeca icio ci nyingi ni njuwe ni kuri andu ngai arathimite na maundu manene kiri ugikorwo wi na kio support iri ugihota kuhe muiritu uyu kana mutumia uyu no nyende omuhe kwa ihinda ini riri na njugaga ni kaba gwika wega tondu wego cio wikaga ni ugakuma thutha na wego cio weka ngai ndarihaga wega na uru ngai arihaga wega na wega heana namba yaku ya thimu my sister no heane maritwa maku haha. Okay. Namba yako ya thimu? 0723 50 50 40 22. Itwa kuma Anicheri. Shokera nabeo yaku ya thimu. 0723 50 50 40 22. Itwa kuma Anicheri Mwangi. Wauga 0720 0723 0720. Fifty, forty, double two. No, jikire na beho producer. Nigeza mudu kweda kusapute wa sister over here. Na kiriogi korowena kio nigeza thie kuo operation yu alenda kwekwa yada. No, no, lenda yake ibete. No, we shirie nikulito hemulito. Na actually niyo nagugete nikulito hemulito na dali watiriri. Kaina wewa agi uka interview kuko hemulito. Asa. Kube ni maudu magi. Na agaye na hinya. Na hinya moze maadu maru ni magithie hinya. Na joke de mwireka uduka mwe error li yakoa. Na tuwana huji huji utaishi guko. Nani wegari mwe tuka ikakanga notaishi. Todu ni kule ya huji ya dehaga guku makari ya maudu maya spiritual. Tamu huji ya guituwa Pastor Sam Mwaura. Nani uka katiriri. Ono ugethina fara uria wona ati wacemanya na mundu ni akuhoire mbeca ukamuhe. That is very dangerous. Mundu ucio ri ndu yarenda guthigwe ka maundu mariku. Ona mundu angigitwa na guko na nokone we ategete na gatageti. Etwe ni kuhoya raho ya mbeca. Umuhe ciringi igana rimwe tu. No igwo ucio heanire gibau. Gibau ikirehe thina. Tigaga guthi ukihanaga na bia na ku varaini of yofi ati tondu nonire. Tiga thaimwe nacio wimenyerere tigakurehere maundu. Ona riria waheo mbeca ni mundu. Na ni ukujiriti ugu haha. Tuli ya duwa yogu. Actually, nili urali sivu besha he mudu uraigwa wena ishinake. Mwiri ya kutu menena ka mpesa. Iti guo. Kanona wane geruo besha okoroni kashu wane geruo. Utanaba kuhudhira besha ishio. Todu reke gwiri ya kikoro heke duki hudhika kakuhu uzo ukiadu. Ni besha. Todu noshi hudhika kakuluta magogona. Magogona moru na magogona mega. Ugu besha adu ni makuwa duwa memenye nene muno. Ona wahe yo besha ni mudu. Abodhi ushihoere. Ayikoro wimu kristiano na nabiti kiti ya mudu maya turalia. Wahe yo besha ni mudu. Di ushihoere. Iti guo. Tika kako kenate todo nuona mudu ni yako hee giriko mi. Ako hee niki. Nuona niki umwekeire. Nuona nagikoro ina getomi ya koko heere. Koreshi liye besha ni shiumaga muhu koro uguo. Ona ni besha siyako itakiumaga muhu koro uguo. Gire maudu mali ya jira kagai. Gira gai todo wenu wona ni dale hiramu anore ya dhukuru. Dagoza idha tu gai. Ureke siyana siya kwa stikana iga tothuku. Siyana siya kwa stikana iga siya kuthoma. Ya kuthoma. Na hithiru tigo kona daruta. Uli ogenake bina ni ajuru. Uya uku hebesha. Akwa letiatia. Nima kogona maliku hii ya kurutete. Uku nubega muno hawa dume menyerele. Na juka ninye daga tuke kanga nota ishiku uku nige edhadu. Makelu taga maudu tamashio. Arata ito demuire ni tumwedete muno muno muno. Na ajirane ni muno muno muno. Ndo Facebook ni mwageni ya muno umuthi. Nido na ni mwa share. Na muthina berego share. Share iruga noruru. By the way ni rwafata muno andu mathina mbere kurirorera nigetha merute maundu maingi na nigetha our sister here akihota guteithika ahote guthie operation yo arenda guthie aikoro wina kindu by the way ndu ka muno he kindly mutumire ki ugikoro wina kio nige gutwika uteithio hariwe na ngikoro wina wira ungimwitira wira genuine ti wira wa mikora taru tondu he mikore huragira andu thimu guku deka andu rugano ndiraiguire de tware henga no guku he mikore huragira andu thimu guku ehe nie ndutaga bira thukuru fulani na ndina te ndanga ndirenda gugwitira ndirenda undumire mbia cigana ona ukoro ucio tutikwenta tini ona hanini na andu aria mareka ugu haria ngunyitira namba yomwe haria tugutiganirira ni njwe hati guka bega. So ayikoro wina support yo yothe ungihota kuhe mutumio uyu just give her ona ikone shugo cia kanwa ukumuhurira umwaririe ona ikoro ni ukumuhurira muhoe nake shugo igiri tu just do that and yako appreciate no na nini go appreciate muno itanarekia muje tikirie ndimuririkanie uhoro wigie brought ndiramwenderia all the way from golden dreams lands and properties dina brought ndiramwenderia na ndamwira dina brought ndiramwenderia mwena wa matu brought shitureka tulashita Baraka Gardens phase 3 na brought shidakura shikomeire fara ya rami uguo highway dakwira uguo andore moi matu wahituka matu uguthio deka ithano ukinye
town yetagwo Kivandini. Ona dakika ithano ni nyingi by the way. Just few minutes we hau Kivandini. O hau kuma hau Kivandini ni hado kuwalk na maguru maku. Ukinye mugunda inio hali yore. Buroti shikome ile rami. Shia 50 by 100. Dela kwede ya shiri gigiri maga na mata toma 99. 399 Kenya shillings. Buroti shihute ti rami. Na da kwede opposite mugunda yo. Hado hau ni harako akada minadhi fitari. Ni hado harako rana ajirane ne muno hena potential. Ati no ugure buroti ya kuhau. Na waketo ya BNB tu wa kuhau. Na wake to apartment to akuha ukana wake kamushiga akuha kahaga guikara. By the way, reke go surprise you dumwe drone ile hidere dadi te mugunda inyu cio. All the way from Thika to there. Hatiri hado de umire nginyete fara ya tiri. Yothe ni rami. Ona tiga kuma Thika, kuma Nairobi. Guthie mugunda inyu cio. Hatiri hado ndirakinyire tiri. Ndirathire, ndiraigirwo ndirero, ndiraigirwo rami ni ndirero. Yoyo mugunda. Ndiraigira mugunda ini riu. Undu ngi gukeni uhoro wigie mugunda uyu. It is a gated community, by the way, di wokwerete oguo, na niweje irobo wa hole, niweje irobo wa hole ni kabuni ya Golden Dream. Oguo onogeda kore ma. Adolema kiuga kati, tochiguthi na kuni odo ama ae, ureje irobo wa hole, mudu ugeda kore ma. Maeme hau. Duka anwanyito oguo. Datakura hau hena academy, hena muakomu nene muno muno muno. Wa millions of money, ugo tomahado hau hakure na haikina ajirane nene muno muno. Na nayugwa nefara, ne broti hute tierami. Broti jidera kwa deliate ya. Urede lio shiri gigiri magana matatu ma 99. Very cheap. Mugodo hute tierami. Mugodo gegura adhaishi. Bidheba ukedia giri magana manana kana matada tu. Niudo ama udumalea marathi na bere hau. Weda kuleha na installment plan. Nishiri gigiri magana mana ma 50. Ukwe kwati yake murata wakoa. Ukwe kwati yake utale na taito nyoba. Broti urede lio ginya na dhiri. Dogore kamwe wegere naga Kenya gaku naga taito gaku ga Kenya na wakire muone kugura ici ne ju ndukure muori no hote kugura ici no hote kugura cia Malindi ri Malindi dage kwira dina broti cia giriga na rimwe broti ikomi peke yake just 10 of them cia 50 by 100 cina taito deed na icio nacio wagura na installment cio ka giriga na ria 20 wegere nduthu balance uri hena mieri 3 na hena ingi cia ciringi giriga na ria 30 o cia 50 by 100 cash na installment ni giriga na ria 50 mutiheke na ihenya mutiheke na ihenya arata kwa na ici ciathire ndio mukanjuria ki na ndirenda gukuhe namba ya director witiki ndire itheru nie ndirakuhe namba ya director wa Golden Dreams Lands and Properties nigetha mwalie nake umulie ciuria ciothe iria ukwenda taito yaku ingigacererwo ukoria director namba yake ya thimu ni 0727004455 0727004455 na beo ni ya director ukumuhurira mwaranirie nake umwire broti iryo urenda wenda gutumire map ni agutumira ona korobi diaspora ndukaigwe bina thina Golden Dreams Lands and Properties haha ni undu waku aya matumagira andu taitu nginya mafururi mananja ukareherwo taitu nginya we hari uri wewe Gulf wewe USA wewe UK hao hari ho the uri ugutumirwo wagura broti ayikoro ndu na mundu waku ungihoka guku director haha ni undu waku ako make sure na wagia na broti yaku taito ni yauma na ni agutumira nginya hari uri muhike ina ihenya aratakwa ino ni kambuni yaku ihokeka na ni njui ni mumiwi ni rutite wira miaka mingi ikaheana mataito actually Golden Dreams ni mehokekete muno na kuheana taito nginya open area magithie ku launch migunda yao magithie kuheana taito ni mekaga magongona manene muno na mwana mwana nginya guku online ni kambuni ya bata muno na nikiona njitikirite guikara haha kurutithania wira nayo tondu ni ndiramenya ati ndire hindi ngaikirio mahiga ati tondu ngani kurathiria ati kwa Golden Dreams apana ndukaigua undu wothe fishi na kambuni ino asanteni sana thank you muno rata kwa ni undu wa gutwirorera my team Simon K YouTube family ni mwene ndimwendete muno muno mutiri mwandekia ona hanini dano kahaha ngamurehera ngano ciandu marabatara guteithio mugatwika uteithio miturire ona maishaini mao no na thaici ni njui my sister uwo okire guku ndorite njira ni njui no wakwo na uteithio tondu mwi haha na tugire twi haha niguo tuteithanagie na tunyitanagirire we ungihota kumunyitirira na mahoya muhurire umwaranirio na korona ucugo igire we ungihota kumusupport na kiria we nakio musupport na ngai ni agukurathima njuge ngai amurathime muno na inyuwe muta subscribe ete ndekira itugo subscribe nigetha tukoragwo tugitwarana wega wega God bless you so much and I love you so much thank you.